Kuringana na uthuthuria wa thirikari, gicunjĩ kĩa 30% harĩ igana kĩa Kenya arĩa nĩ andũ matanyihiire milioni 15 nĩo makoretwo makĩhũthĩra indo cia ũthaka ta magemio ma kwĩhaka ũthiũ, maitho o hamwe na mĩromo, marangi ma kwĩhaka ndwara o hamwe na maguta na mĩthemba ngũrani ya njuĩrĩ, na nĩkĩo rĩu ministry ya kĩgĩna yendekithĩtie indo ciothe cia ũthaka ciongererwo magoti kuma thendi 6 nginyagia ciringi 2 na thendi 5. Rĩrĩandĩkithia rĩmenereirio na njĩra nene nĩ onjoria biacara-inĩ ya ũthaka, makiuga kuongererwo kwa magoti maya gũgũcũngĩrĩria onao mongerere thogora wa motungata, ũndũ ũrĩa waya gũtũma agũri ao makundere. Kuma thirikari yambie kuga nĩ kuongerera tax atigũthiĩ wega tondũ nĩ makorwo magĩka tarĩ ku double tax double tax, so kumaanisha rĩu tuongerere price cia services neko affect on our workers mostly on the coin of matari on kido todo nego kona limit ya clients todo mostly clients do nego scramble todo aigere ne aria mari thondekagira nako in fact kodo cheaper. Oho ministry ya kĩgĩna nĩ yendekithĩtie nyongerera ya magoti ma thigara, ndibei na njohi kuma ciringi 2 na thendi 8 nginyagia ciringi 5, namo magoti ma juici cia matunda makendekithio kuongererwo kuma thendi 6 nginyagia ciringi 2 na thendi 2, ũndũ ũrĩa onjoria maugĩte wahota gũcũngĩrĩria andũ maingĩrĩre ũhũthĩri wa njohi ngananie cia ibango. Kuongererwo kwa magoti turona mangĩongererwo nĩ gũkũ affect biacara tondũ thaa ici mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno. Rĩu nĩ ũkuona ũngĩthiĩ na gũkũ thĩiniĩ na gũkũ nĩ ũkuona nĩ ũkwenderio ona cia thate, rĩu nĩ ũkuona mũndũ ndangĩhota ku afford, na turona rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ kũingĩrĩra njohi cia ibango mũno. Mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũngania wa magoti ũtanyĩtwo kwambĩrĩrio kũrutithio wĩra tarĩki 1 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, ĩndĩ mbere ya nyongerera ici igathĩkĩtwo, mũingĩ nĩ ũhetwo nginyagia tarĩki 3 mweri tũrorete nĩguo korwo waheana mawoni mao megiĩ rĩendekithia rĩrĩ. Tũrahoya thirikari ĩgerie gũtũrora gũtũbanga ona ithuĩ akorwo nĩguo mekuongerera tax mongerere kĩndũ kĩnini ti kĩndũ kuongerera mbia icio nyingĩ, ku double tax nĩ gũgũtũhinyĩrĩria tondũ no tũrarĩha license twĩna maũndũ maingĩ, nyũmba ici no cirenda kũrĩhwo, so matũrore matũbange. Tũrathurire Hustler Nation nĩguo tũteithie ti gũtũhũhũma tondũ thaa ici nĩ tũrastrain mũno, wĩra ndũcokete, tũrerwo bado economy nĩ gũkorwo ĩ njũru, so kumaanisha matũrore. Itua rĩa kuongerera magoti ma indo ici rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria rũhonge rwa ũngania wa magoti kuongerera mũigana wa magoti marĩa rũkoretwo rũkĩũngania o mwaka. Kuongererwo kwa magoti ma indo ici gũcũngĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya, kũrĩa namba nene ya andũ yonekanĩte kũmenereria rĩendekithia rĩrĩ, andũ makiuga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ na koguo matiagĩrĩire gũkorwo makĩongererwo gĩbarũa kĩingĩ, ĩndĩ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcaria njĩra cia kũmanyihĩria thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.